Well, we've seen a couple of championship records. Yuma thikũ ya kerĩ nĩ ya mũthia ya mahenya maya ma itarũ ciothe cia thĩ, kũrĩa njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 3000 kũrũgangĩrwo na maĩ Beatrice Chepkoech oima mũkenya wa mbere kũmathĩra gĩtarũ kĩa Afrika ngoga ya thahabu ũmũthĩ. Beatrice ahũthĩrire ndagĩka 9 sekondi 7.92, ndagĩka 1 igũrũ rĩa ihinda rĩrĩa ahũthĩrire kũiga rekondi njerũ ya thĩ, ĩrĩa nĩ ya ndagĩka 8 sekondi 44.32 mũciĩ-inĩ wa Monaco mwaka ũyũ, akiumwo thutha nĩ Courtney Frerichs wa gĩtarũ kĩa Europe. Massive championship record. Frerichs coming home in second, and Jarvi completes the Elijah Manang'oi, ũrĩa nĩ njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1500, nake atorania ũng'ethanĩri mũnene akĩhota ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra mũigana wa ndagĩka 3 na sekondi 40. Manangoi, the world champion. It's a tired race, but he gives a salute as he crosses the line. It's Europe second and third. Njorua ya gũikia itimũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ Julius Yego arĩkirie arĩ wa kana, agĩikia ũraihu wa mita 78.41, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩhotanirwo nĩ gĩtarũ kĩa Europe kũgerera harĩ mũthaki Thomas Lura agĩikia ũraihu wa mita 87.7. Vertical landing for Yego. Remember all the previous distances. Ihenya-inĩ rĩa mita 3000 mwena wa arũme, mũteng'eri Edward Zakayo ndanakorwo akĩrĩkia kũrũmĩrĩra watho mwerũ wa gũikio nja mũteng'eri akorwo arĩ wa mũthia mĩthugũko ĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Paul Chelimo agĩteng'erera gĩtarũ kĩa Amerika nĩwe ũhotanire ihenya rĩu. Closing. Chelimo unchallenged. Ahmed second. Ingebrigtsen. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. And for the first time, these end of lap